Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mĩaraho. Muthuri, mutumia wake hamwe na ciana inya nĩ amwe ya andũ 14 nyũmba ĩmwe arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa Kariandusi mũthenya wa ira. Mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura erũ nĩ yambĩrĩirio icigo-inĩ ciothe bũrũri-inĩ, na Kindiki no ũratetera mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa Taifa Care. Ndiahotire gũte aciari akwa erĩ na airĩtu ana, airĩtu ana. Twambĩrĩirie na karĩa kanini getagwo Pauline Muthoni Mbũrũ, agacokwo nĩ Catherine Njambi Mbũrũ, acio angĩ arĩ marĩ mahatha. We are implementing one of the most consequential health reform programs that I know of. What we are doing around Taifa Care is extremely consequential. Nake mwene maua mwici, mwici wa ng'ombe, mwici wa ng'ombe we mahũrĩrio. Gũkorwo na wici wa ng'ombe gũkũ ng'ombe ti mega, iria cikuagwa andũ maiya gũkũ mũciĩ magakua makathĩnja. Wakati wa NHIF, hospitali ambazo kwamba ni za kibinafsi zilikuwa zikilipwa pesa zaidi na serikali. Wakati wa SHA, hospitali ambazo kwamba ni za umma ndio zenye kupokea fedha zaidi. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩ andũ 14 bamĩrĩ ĩmwe arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kariandus kũrĩa Girigiri. Marathiaga kuona ũmwe wao mũrwaru kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru mwena wa Thurai. Kũringana na mwaria wa bamĩrĩ ĩyo Patrick Mũirũ Mbũrũ, oigĩte harĩ acio 14, 6 mararĩ mũthuri na mũtumia wake hamwe na ciana ciao 4 cia airĩtu, 2 cirĩ cia mahatha. Oho Mũirũ oigĩte ona ndereba wa ngari ĩyo ararĩ oro wa nyũmba yao, ũndũ ũrĩa rĩu ũmathinĩkanĩtie nduma-inĩ nene ya kĩeha. Mwandĩki witũ Robert Wamaina oima thibitarĩ-inĩ wa St Joseph kũrĩa mĩĩrĩ ya andũ acio ĩigĩtwo, na aranĩria na Mũirũ mwena ũcio wa kũrĩa Girigiri. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Mũirũ wa Mbũrũ, njiarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kandara, gatũũra getagwo Kahiga, nĩ kaũntĩ ya Murang'a. Mũtino ũrĩa ũrahanĩkĩte ira ũrahusikanaga na andũ aitũ othe, tondũ ona cousins citũ no cirarĩ o hau, othe marakuĩte marĩ 14. Na kumania hau nĩ ndiahotire gũte aciari akwa erĩ na airĩtu ana, airĩtu ana. Twambĩrĩirie na karĩa kanini getagwo Pauline Muthoni Mbũrũ, agacokwo nĩ Catherine Njambi Mbũrũ, acio angĩ arĩ marĩ mahatha, Naomi wa Ngũi Mbũrũ na Lois, na Lois wa Mbũi Mbũrũ. Hihi marathiaga kũ na maraumĩte? Nĩ marathiĩte gũcerera, maraimĩte kwĩnao maraimĩte Murang'a maroka makĩoyagwo Nairobi. Kumania hau marathiaga gũcerera my aunt ũrĩa akoragwo arĩ mũrwaru, tondũ tũkoragwo na gĩkundi gĩa tũcũcũ. Rĩu nĩ tũrendaga tũjoini tũcũcũ twitũ tuothe tũkorwo twĩ hamwe nĩgetha tũkĩmenyane kĩmĩciĩ. Ũramenyire atĩa ciĩgiĩ mũtino na kũrwo nĩ sister ciaku inya na aciari aku erĩ? Kũringana na kũmenya mũtino ũyũ ũrĩa ũrahanĩkire, kwĩ brother yakwa ĩmwe ĩtagwo Michael Njobi Mbũrũ aranyitire information Mbuto Murang'a mena Harũni Karanja Mbũrũ, maroka kinya Gilgil marakora accident ĩkũhanĩkĩte Kikopĩ nĩ ya ngari ĩmwe itũ. Nĩ ndeto ya kĩeha tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo. Nake mwandĩki witũ Joseph Wachira aramenyithia arĩ mũico-inĩ kũrĩa bamĩrĩ ĩyo kana andũ acio a bamĩrĩ ĩyo maroimĩte kũrĩa mwena wa Kandara, nakuo tũthiĩ kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere mũico-inĩ ũcio ũrĩa ũtumanĩte kĩeha kĩingĩ. Wachira. Nĩ ngatho na Ng'ang'a wa Njoroge ndĩ itũũra-inĩ rĩa Kahiga gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Rũchũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩragĩire na mũtino mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Kariandusi barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Ndĩna mũmemba bamĩrĩ-inĩ ĩno ona njĩra nguhĩ na poleni sana njigue marĩtwa maku na hihi nĩa marakorirwo makĩhurũka thĩinĩ wa mũtino ũyũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Rodoviki Gĩkonyo, ndĩ ũmwe wa mũciĩ ũyũ ũrĩkĩtie gũkorwo atĩ aciari aitũ nĩ maronire mũtino wa barabara marĩ hamwe na sisters aitũ hamwe na cousin na uncle. Ũguo na njĩra nguhĩ andũ arĩa marakorirwo mona mũtino-inĩ ũcio wa barabara nĩ andũ ũmwe ũmwe 14, na mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩrĩkia gũkĩa ciana iria iratigarĩte iria ireragwo atĩ nĩ ciahonoka mũtino-inĩ ũcio wa barabara nĩ twarĩkia gũkorwo tũkĩriboterwo atĩ nĩ marĩkia kũhurũka. Ũguo na njĩra nguhĩ ingiuga atĩ andũ arĩa mahurũka mũtino-inĩ ũcio wa barabara nĩ ũmwe ũmwe 16, na rĩo cousins, sisters na aciari aitũ. Ũguo no njokie ngatho mũno nĩ gũkorwo mũgĩtũnyitĩrĩra na njĩra ĩyo ĩrĩa yagĩrĩire. Ndereba ararĩ nĩ ũmwe wa memba wa bamĩrĩ yanyu na arakuaga na ngari ĩno ĩrarĩ ya ruti ĩrĩkũ? Ndereba ararĩ mwana wa my sister, nĩwe ũthiaga na ngari ĩyo, akoragwo agĩkuĩra ruti ya kuma Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ, ningĩ kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Naikuru na Eldoret, na rĩu arĩkia gũkorwo atĩ agĩka ũrĩa nĩ arakorirwo nake akĩhurũkĩra mũtino-inĩ ũcio wa barabara. Ũguo onake ndereba oro ũcio nĩ ũmwe wa mũciĩ ũyũ na nĩ mwana ũmwe wa my sister. Nĩ ngatho na poleni na Ng'ang'a. Andũ nĩ makĩanjĩtie gwĩkinyia mũciĩ ũyũ, no tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria kuma kũrĩ o nginyagia atongoria arĩa magũkorwo magĩkinya gũkũ nĩguo tũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Na ndĩrona MCA wa gũkũ Rũchũ o sekondi 5 hihi mwĩ ta thirikari ya kaunti mũkũnyitanĩra atĩa na bamĩrĩ ĩno? Kwa marĩtwa njĩtagwo Naomi, MCA ũrĩa ũrũgamĩrĩire itũra rĩrĩ rĩa Rũchũ, Rũchũ ĩ Kandara, Kandara ĩ Murang'a County. Itũra rĩrĩ rĩnyitĩtwo nĩ ũhoro ũyũ nĩ rĩa Kahiga na kwĩna matũra matũrigicĩirie metagwo Kangũĩ na Gacarage. Koguo wakwa wa mbere nĩ kwamba kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa othe matigĩirwo nĩ endwa ao, tũrĩ andũ morĩirwo, tũrĩ andũ ngoro citũ cinamĩte, no nĩ tũrahoya Ngai athiĩ na mbere na kũmĩrĩria ngoro citũ. Na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno, nĩ marenda ũteithio nĩ ũndũ wa gwĩkithia mĩĩrĩ postmortem. Twĩ ta thirikari ya kaunti nĩ tũkũnyitanĩra, nĩ tũkũrũgamĩrĩra tondũ twĩ gũkũ kuma rũcinĩ, na andũ arĩa othe mangĩkorwo marĩ ho a wendi mwega na thirikari nene metĩkĩre tũke tũnyitanĩre, tũhũthĩrĩrie mũrigo ũyũ na nĩgetha tũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno hũrũkie andũ ao. Nĩ ngatho Ng'ang'a, na kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio kuma Kahiga gũkũ nĩ mwena wa Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ndeto ya kĩeha kĩingĩ ma na ũtoguo wa kĩigua hau nĩ atĩ nacio ciana igĩrĩ iria cirakĩhonokire mũtino ũcio mũthenya wa ira nacio nĩ ikĩrokire gũkũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kũhingia namba ya andũ arĩa makuĩte 16. Nĩ ta kuga atĩ andũ othe arĩa mararĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo ya B14 othe rĩu nĩ marĩkĩtie kũhurũka. Na kuma gũkũ kwa mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM tũgathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo kũrĩa mwena wa Kandara, oro ũndũ ũmwe na arĩa marĩ kũrĩa mwena wa St Joseph Girigiri na arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Thorai kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmomĩrĩria mahinda-inĩ maya marathiĩ na mbere gũcakaya ikuũ cia andũ ao 16. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũtetera mũbango wayo wa gũteithia atumia aritũ makĩheo ciana. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki oigĩte nĩ mahotete gũthĩngĩcĩra na kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, na uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Barre Duale ũrĩa ugĩte nĩ hinya kũringithania mũbango wa Linda Mama na mũbango wa Taifa Care ĩrĩa ya mekoragia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thirikari cia matũra na mũnini wa President kũrĩa mwena wa Karen kĩa IBEC ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratũmenyithia. Mũnini wa President Professor Kindiki augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩrakinyanĩria mũbango mwega wa ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa Taifa Care. Augĩte bũrũri wa Kenya nĩhotete gũkinyanĩria mũbango ũyũ Ũrĩa mabũrũri mangĩ manaremwo kũũkinyanĩria. We are implementing one of the most consequential health reform programs that I know of. What we are doing around Taifa Care is extremely consequential. Many countries have tried and abandoned providing a publicly funded universal health system. Gũkũ wa Kenya marathiĩ na mbere gũkĩrĩra thirikari ya William Ruto kumana na kweheria mũbango wa atumia arĩa mohete ndawa Linda Mama na kũrehe wa Linda Jamii. Minister Duale nĩaugĩte Linda Jamii nĩ ĩkoretwo na umithio mũnene. In maternal and child health, the Inua Jamii program, which has replaced the other one, which everybody knows, supported 627,155 safe deliveries. This is offering both integrated maternal and newborn services with financial protection to their families. In fact, they are being paid for them and their families. Akĩrĩ hĩndĩ ya kĩgongano kĩa 28 kĩa thirikari nene na cia kaunti nĩkĩo IBEC, Kindiki augĩte thirikari nene nĩ ĩrutĩire gũteithia thirikari cia kaunti gũkinyanĩria maũndũ marĩa gatiba yendekithĩtie. No mũikari gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Hamid Abdullahi nĩ arutĩte mahĩtia mũbango wa marĩhi mothe ma thirikari makinyanĩrio kũhĩtũkĩra nenda-inĩ, akiuga nĩ ũhutĩtie mũrutĩre wa wĩra thirikari-inĩ cia kaunti. The kind of things we go through as an executive at council, Your Excellency, you can't imagine. Because a governor is called by his health minister and is told we have run out of this drug or we have run out of this particular non-farm that we need to use to intervene in an emergency and we can buy. As a council, we have no problem with automation. But Your Excellency, we feel that this EGP thing, along the road, you people will either realize that you are not given the full picture and would ask to revise it, or it will be implemented with pain that was not necessary. Kindiki nĩacokete akauga thirikari nĩ ĩrutĩire gũkinyanĩria kũrĩha thirĩ wa ciringi bilioni 720 kũrĩ ene kandarathi. The pending bills now are at the level of 720 billion, out of which 172 billion is with the county governments. And we must confront that issue and resolve it once and for all. And it is not impossible. It is very possible actually to address the pending bills issue if we think innovatively. Ngeri Batara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Na wanyiti itemi ngũrani kũrĩa mwena wa Narok Ũkabi-inĩ nĩ morĩtie thirikari kũrĩha kana kũrĩhĩra akũrũ arĩa matarĩ na ũhoti kandi ĩyo ya Taifa Care. Moigĩte akũrũ aingĩ nĩ maraherithĩka gũcaria mbeca cia kũrĩhĩra ũtungata wa kandi ĩyo mwaka mũgima rĩrĩ mahatĩrĩirio nĩ ngarama ya ũtũũro. Marĩtie hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩa akũrũ mathũrimĩtwo mĩrimũ ngũrani arĩ nĩ hamwe na mĩrimũ ya ndĩra. Wazee wamezeeka, hawana kazi, hawana pesa, wakienda hospitali pesa inatakikana. Hiyo tunasema ni mbaya sana, si ndio? Wazee wanafaa kutibiwa bila kuitishwa pesa. Serikali inafaa kulipia wazee SHA, ndio wazee wapate matibabu, wazee wawe na afya bora, wazee wanafaa kuwa na chakula. We are asking the government of Kenya to ensure that the Older Persons Draft Bill 2024 is enacted and it becomes law. We need older persons issues anchored in law to end age discrimination. Nayo mĩario ya mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta ya gũkĩrĩra thirikari nĩ gũthengia mũbango wa Linda Mama no ĩrathiĩ na mbere kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Na gavana wa kũrĩa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nasir nĩ agithĩtie kĩene mĩario ĩyo, akiuga mũbango wa SHA wĩna moguni maingĩ kũrĩ mũtaratara ũcio wa Linda Mama. Orĩtie mũgathe Uhuru gũcaria President William Ruto na kũmũrũnga na njĩra ya gĩtĩo handũ-inĩ ha gũkũmithia mĩbango ya thirikari yake kĩng'ang'a-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Mandi aratũmenyithia. Many of the gains we had in the past have been eroded, Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru kũgĩra nĩwe Uhuru Muigai wa Kenyatta. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Na thutha wa mĩario ĩno, rĩu mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM na ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdul Samad Sharif Nasir nĩyumĩrĩtie na gũkũmithia mĩario ĩno. Watu wamekuwa katika mstari wa mbele kuongea kuhusiana na mambo ya SHA, Linda Mama, mambo ya NHIF. Wakati wa NHIF, sipitali ambazo kwamba ni za kibinafsi zilikuwa zikilipwa pesa zaidi na serikali. Wakati wa SHA, sipitali ambazo kwamba ni za umma ndio zenye kupokea fedha zaidi. Hii Linda Mama ambayo kwamba inazungumzwa wakati wa Linda Mama, unajua it is important we speak. Sometimes criticize. Every single person has a right to be able to criticize. We can't continuously talk about every single thing that is being done is bad. Akĩaria mwena wa Mombatha taũni, Abdulswamad oigĩte mũbango wa ũrigiti wa SHA ndũngĩringithanio na Linda Mama kana NHIF. Hii wakati wa Linda Mama sipitali ilikuwa inalipwa 2500 kwa kila mzazi akizaa, ile uzazi wa kawaida. SHA ile ambayo kwamba C-section, ikiwa umeenda umefanyiwa operesheni ni 5000. Sasa hivi hii SHA ukiwa umeenda kuzaa zazi la kawaida ni 10000, na ikiwa umezalishwa kwa C-section sipitali inalipwa 30000. Swamad oigĩte kũrĩ na maũndũ maingĩ akenya marerahĩra igũrũ rĩgiĩ mũbango wa ũrigiti wa SHA. Arathiĩ na mbere na kuga nĩ wega kũruta mahĩtia na we bata gũikia mĩario teo kabirũ. Haina haja kuzungumza ama kuandikana mate ilhali wino huko. Hata kama hakuna atakayeweza kuzungumza, nyinyi pia msipoyazungumza community health promoters, kesho mtakuja kuulizwa. Tuambianeni ukweli, miaka yote mlikuwa mkifanya, mlikuwa hamulipwi stipend. Tulipoingia serikali kuu ya William Samoei Ruto na serikali za county, tukawa tunaanza kuwalipa stipend. Mbona haya hayazungumzwi ya kwa one of the good things that we were able to do in health? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirire kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa aciari arĩa ciana ciao cihokaga ũteithio wa kĩgĩna kĩa basarĩ kuma thirikari cia matũra moigĩte kũrũgamio kwa mũbango ũcio nĩ igũtha inene. Nĩ ngucanio yumanĩte na mwerekera wa mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o wa kuga magavana matiagĩrĩire kũramata mbeca icio, na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, bamĩrĩ iria ciareire cia arutwo kũrĩa mwena wa Murang'a arĩa marikĩte kũingatĩrwo bithi oro rĩrĩ ndũgamano ĩyo ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni kũrĩa igoti-inĩ. Itũũra-inĩ rĩa Kĩo mwena wa Maragwa Range tũracemania na mũrutwo wa thukuru wa imwana wa Gĩturo arĩ mũgũnda-inĩ akĩrĩma. Atwĩrĩte aingatirwo kũrĩa athomagĩra mweri-inĩ wa kana thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kwaga kũmũrĩhĩra basarĩ ta ũrĩa kwarĩ mũtugo. Twaingatwo tũtiekagwo mũndũ ona ainũke na mabuku, ũguo ona gũthoma hakoragwo he haritũ tondũ nĩwona gũtirĩ mabuku ndakinũkire namo, hakoragwo he haritũ mũno gũthoma. Rĩu no anga rĩrĩa ndaumĩra bara ngathiĩ he handũ hakoragwo na wifi, ngagĩthiĩ ngageria gũthoma online hanini. Akoretwo akĩhĩtũkĩra ihinda iritũ rĩa kũgeria gũthoma na thimũ amu atanyĩtwo gũgeka kĩgeranio kĩa form 4 mwaka ũyũ. Itĩna inini kuma haha nĩ mũciĩ wa mũirĩtu ũthomagĩra thukuru wa airĩtu wa Ngĩnda. Aciari maiyũirwo nĩ kĩeha na maithori amu matirĩ ona ciringi mangĩrĩhĩra mwana wao bithi. Rĩu nĩ ndĩrarigwo 13,000 tũkũruta nakũ tondũ tũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩendia. Kĩrĩro no ta gĩkĩ itũũra-inĩ rĩa Ndikwe Kĩharũ kũrĩ mũrutwo ũngĩ ũrathomagĩra thukuru wa Kĩranga na rĩu nĩarĩkĩtie kũingatwo. Rĩu niĩ ndĩna kĩeha mũno tondũ nĩndĩrona ciana ingĩ nĩ cirathiĩ na mbere na revision na niĩ ndirathiĩ na mbere na revision nona na nĩ marangaidwo nĩ arimũ tondũ niĩ na niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũnĩgaidi, ũguo ndĩrabatara kũ revise, ũguo ndĩrabatara gwĩka nĩguo kwĩharĩria nĩguo njĩke KCSE. Aciari aya matwĩrĩte makoretwo magĩthiĩ wabici-inĩ cia gavana Irũngũ Kang'ata na matigana gũteithĩka amu rĩu thirikari cia kaunti itiraheana basarĩ nĩ watho ũrĩa ũhandĩtwo igoti nĩ mũtabania wa maũndũ megiĩ bajeti bũrũri-inĩ. Irio cia magavana nĩgetha mahote gũteithia ciana cia ndigwa na ciana iria cia athĩni na ciana iria itangĩhota, nĩ tondũ ũguo noguo kwagĩrĩire, nĩ tondũ matangĩka ũguo rũciũ rwitũ rĩ rũgagĩtongorio nĩ aũ. Ũguo nĩ ihoya rĩakwa ndĩ ta mũciari, thirikari nene ĩnine cira ũcio wĩ igoti-inĩ nĩgetha mbeca icio ciume nĩgetha ciana icoke mathukuru. Ihoya ritũ nĩ korwo thirikari no ĩtĩkĩre ĩtigane na cira ũcio ũthire, ĩtĩkĩrie makaunti marĩa na mbere na ũguo mararĩhagĩra ciana tũigue tũkenete. Twakwihoya munene wa bũrũri ũtũteithĩrie ũngĩhota kwa wendo waku. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩgweterera ndũire njetereire. Ithaa rĩa kũrikĩria wa ngoro yakwa nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kwa makĩria ma mĩaka 20, kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya ũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa 9 mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makĩria ma ciringi bilioni 1.5 ci cia claims. Gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya moto PSV, moto private, moto commercial ona kana ya bodaboda ũmũthĩ, hũrĩra agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe ona kana ũhũre thimũ 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo kambuni ĩrĩa ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na tondũ nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ essential oils, kũrĩ lavender, kũrĩ peppermint na kũrĩ rosemary. Icio ithatũ waigua ndagwĩta ituĩkaga nĩ itũmaga njuĩrĩ ĩtuĩke nĩ yakũra wega ona ngothi yaku ĩgatuĩka nĩ yagĩra. Hihi ũkĩmatha indo iria ũrĩkorwo ũkĩhũthĩra rĩ, nĩ wĩciragia ũhoro wa essential oils ta kĩndũ kĩngĩhota gũgũteithia na njĩra ĩngĩ o tiga mĩnungo? Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩwatongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki ĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjires, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na ngũnyite ũgeni na ngwĩre nĩ ma na ti itherũ nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura Inooro FM. Ona tũgathe mwathani nĩ gũtũkinyanĩria na gũtũhe mweke ũngĩ. Ũririkane ĩno nĩyo Jumatatũ ya mũthia ya mweri wa kenda, no ũmũthĩ gũtuke gũkĩe tugĩre mweri wa kenda ũhoro rũciũ. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, ngahonoka ngarĩithio ngagitĩrwo na ngamenyererwo nĩ mwathani. Ũka tũgĩe na ngwatanĩro ya mĩaraho, tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya, twĩhoke Ngai, twĩtĩkie mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tiona tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa kenda tũkĩingĩra mweri wa 10, Ngai nĩ egũtũkĩra na nĩ egũtũrũmbũiya na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na nĩ egũtũkĩra, arogũkĩra akĩnjũkĩra, arotũkĩra ithuothe, na nĩgetha ona tũhote gũtoria mbara iria ikoretwo kuo na moritũ marĩa makoretwo kuo. Na tondũ nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ, ona wikendi ndĩrakĩrĩ na njega na nĩndĩrakĩrĩkĩrĩirie kũrĩa mũciĩ kwa mũtumia gwĩtwo Rahabu wa Kaguema wa Gathu wa kũrĩa Roromo Mũrengeti, nyina wa Karũgũ. Pole sana nĩ gũtigwo nĩ your sister Rahabu wa Kaguema na famĩlĩ yanyu yothe, na mũtumia ũyũ agĩthikwo mũthenya wa Thursday akawerwo PCA kũrĩa kanitha wa Katholiki wa Saint Teresia Mũrengeti, kawerwo kanitha wa Saint Teresia kũrĩa Mũrengeti, nĩguo agathikwo Thursday. Wa Karũgũ chairman na famĩlĩ yanyu mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio. Nake Rahabu wa Mbũi wa Kaguema wa Gathu arohurũka, ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Ona pole sana kũrĩ famĩlĩ iria iragerera moritũ maingĩ na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre, ona gũtigwo nĩ endwa ao, ona gũkorwo na mana ti itherũ ciĩna ruo rũingĩ na ciũria nyingĩ mũno makĩria cia mũtũrĩre. Ona mũtungatĩri njerũ wa Cira nĩ matigĩtwo nĩ cũcũ wa harĩa karĩma ka mũhoya. Poleni sana mũtungatĩri njerũ wa Cira na famĩlĩ yanyu, mahinda maya maritũ makĩhana maithori. Na famĩlĩ twaigua rĩu ĩtigĩtwo nĩ andũ 16 ya kũrĩa Kandara, maragĩire mũtino mũthenya wa ira wa barabara, na nĩ ndeto ya kĩeha mũno, nĩ ndeto ya ruo, nĩ ndeto ya maithori. Naigua na he mũciĩ ũmwe twatarĩrio ũtigĩtwo nĩ aciari erĩ, ciana 4, amwe nĩ cousins, na nĩ ndeto ĩna ruo mũno na ĩna maithori maingĩ mũno. Ona ũhoro wa gwĩcokia na gwĩcũrania na kwĩyũria ciũria nyingĩ, tũrabatara tũhoe Ngai mũno matukũ maya tũratũra. Mĩtino nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩha ya mabarabara, ikuũ ikoneka, kĩoneka gũkũ gĩkoneka kũrĩa, na ruo rũrĩa rũingĩ. Ona nĩ ũrathikĩrĩria andũ acio a famĩlĩ makĩaria mena ruo rũingĩ mũno, ona gũkariga kũrathire atĩa na kũraikarire atĩa, na icio nĩ ciũria ciĩyũragio nĩ mũndũ, na mũndũ nĩ abatiĩ kwĩyũria. Nĩ kũririkana ona ciana cia Ayubu hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa gĩkinyĩire na caitani agĩkĩheo rũtha rwa kũgeria Ayubu na ũhoro wa ikuũ ciao na maũndũ marĩa mangĩ mahanĩkaga ona mĩtũrĩre-inĩ. Ona manatigwo nĩ andũ ũkona mbĩrĩra 1 2 3 ũguo, mathandũkũ 1 2, nĩ ndeto ĩna ruo mũno. Tũkwenda njoe kanya gaka handũ-inĩ ha kanitha wa kũrikĩria, kanitha wa Kĩmũrĩ, acirika othe a Inooro FM, ona athikĩrĩria Inooro FM, ndũme ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ nyũmba na arata a famĩlĩ ĩyo ĩra kana mbarĩ ĩyo marakuĩrĩirwo nĩ andũ ao 16 nĩho makinyĩte rĩu, na tũmahoere Ngai amahe thayũ na amomĩrĩrie na amekĩre hinya na amateithie, na mũno mũno wega wa Ngai ũmaigane mahinda maya, nĩ tondũ wega wa Ngai ũiganagĩra harĩa hinyaru, na nĩ atĩ Ngai witũ no ekũka na no ekũmũmĩrĩria na no ekũmwĩkĩra hinya, nĩ tondũ maũndũ-inĩ marĩ mothe ruo rũtiguanagĩrwo. Na ndĩmwĩra gũtirĩ mbarĩ ya gũkuĩrwo, gũtirĩ mbarĩ ona ya kuona mĩtino, gũtirĩ mbarĩ ya kuona mĩtino andũ ao magakua. Ndoka kũmũmĩrĩria ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, no ekũmũririkana, no ekũmũmĩrĩria, no ekũmwĩkĩra hinya, no ekũmũhe thayũ, no egũka na amũhotithio na mũtuĩkanie kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma, na wendo wanyu mahurũke ũhoro. Angũmwarĩria ona ciugo iria Jusufu erire ariũ a ithe makĩambĩrĩria arĩa kuma 50 twerithiri gũthiĩ ũguo, ameire niĩ nĩ ngwĩthiĩra, no Ngai wa Isiraeli nĩ arĩũkaga kũmũrora. Ngai ũcio akorwo hamwe na inyuĩ mahinda maya mũrecũrania ũrĩa gwathire, mahinda maya mũrebanga gũthika andũ anyu acio mahurũkĩte, ona mũtũrĩre wa thutha-inĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hinya wa gwĩka maũndũ manene ona gũtariĩ ũguo. Ĩrũ rwĩmbo rwa Margaret wa Mũcai, nĩ arĩũkaga kũmũrora Jehova Ngai wa Isiraeli. Ona inyuothe mũracakana na mũtigĩtwo nĩ andũ anyu, Jehova Ngai wa Isiraeli arokaga kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ arĩũkaga kũmũrora Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũrai mũrĩ ehokeku kũna, tũrai mwetereire mwathani, ona ũragerera moritũ, ona wĩna kĩeha na maithori, ona we ũrona mũico wa mweri wa kenda nĩ gũkinya ũrakinya, na ndũtariĩ na ndũikaire, na nĩ ũrarigwo nĩ atĩa, na nĩ ũrarigwo gwĩka atĩa, na nĩ ũrarigwo kũrora nakũ na ũgũthiĩ nakũ. Kwĩ Ngai mũnene matu-inĩ ũkagĩra andũ ake, akamarũmbũiya, akamanyitĩrĩra, akamekĩra hinya, akamacenjeria mũtũrĩre, akamacenjeria na akamekĩra hinya na akamateithia gũtoria na gũtobora. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maingĩ na makĩria ma marĩa tũngĩciria. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ti itherũ Ngai nĩ arĩũkaga arĩ na ariũ a ithe witũ, arokaga arogũcererwo nawe mahinda maya ũkĩrĩkĩrĩria ũguo gĩikũrũkĩrĩra mweri ũyũ wa kenda, na nĩgetha wambatĩrĩre mweri wa 10. Ngai mwega na mũtugi arokaga na agakũrũmbũiya. Mwandĩki wa Thaburi ya 34 mũhari wa 18 nĩ ngwenda gũkũririkania, we ũraigua mũtiganĩrie, we ngoro yaku ĩinamĩte, we ũrĩtwo nĩ hinya, we wĩna kĩeha, ruo na maithori na mĩtangĩko na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre, nĩ tondũ Thaburi 34 mũhari wa 18 yugaga Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro. Ona inyuĩ mwĩna ruo, ona inyuĩ mwĩna maithori, acio makuirwo nĩ andũ 16, onawe ũtigĩtwo nĩ mwendwa wanyu, onawe ũrarigwo nĩ atĩa, onawe ũrarora maũndũ ũkambia gũkorwo no kĩrĩro no maithori no ruo, Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, arĩ o haha. Nĩkĩo tũinaga Ngai hana nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩ tũhoe tũheo roho wake, niĩ tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Na gathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, acio maherete roho rĩ agakĩmahonokia. Mwathani nĩ ahonokanagia, mwathani nĩ akũraga andũ mathĩna-inĩ, Ngai nĩ akoragwo hakuhĩ na andũ ake. Ithuĩ wĩra witũ no kũmũhoya, ithuĩ wĩra witũ no kũmũmenyithia, ithuĩ wĩra witũ no kũrĩkanĩra nake tondũ noguo endaga, ithuĩ wĩra witũ no gũtumbetheka na kũnyiha mbere yake, ithuĩ wĩra witũ no kũmwĩra mwathani ndingĩhota, mwathani ndi o mũndũ nowe Ngai nĩ ũhotaga, mwathani ũka rĩu ũndeithie nduĩkanie kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma, ũka mwathani rĩu ũhotithie ndorie na ndobore, nĩ tondũ kwĩ Ngai mũnene ũkagĩra andũ ake na arĩkia kũmokĩra na amateithia na amahotanĩra. Ona bamĩrĩ no kwenda kũmomĩrĩria mũtigĩtwo nĩ andũ acio othe, kwĩ Ngai ũkũmũkinyia harĩa harĩa o gacũmbĩrĩ harĩa mugage na mana ti itherũ nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Onawe no ũgũkinya ho na mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia, tondũ gacũmbĩrĩ-inĩ Ngai no ũgũtũkinyĩria, na twakinya ho atũhĩmbĩrie, atwĩre nĩ tũrĩkĩtie kũhotana, atwĩre tũrĩ ahotani, atwĩre tu zaidi ya washindi pale kilele. Sarah K. Nĩ kũrutĩrwo na ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũ no ĩndengeretie, kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩ kũnyita. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũ no ĩndengeretie, kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩ kũnyita. No harĩa nĩndĩrona Jesũ, no anjetereire, ndĩkĩerũre aemberie ĩmwe na moko na njĩra Rũgendo aebe na moko Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩ njũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre we wĩ mũtoria. Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩ njũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ. Hey! Na anjĩre we wĩ mũtoria. Ndĩrona Jesũ no anjetereire Namoko, namoko, namoko. Haya, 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 haya. Ndĩrona Jesũ niĩ no anjetereire Ndekĩrũgendo aebe Namoko makene na njĩre. Hey! Ugarĩa gacũmbĩrĩ. Anjĩra no anjeterere no nginya ndĩkie rũgendo aebe Namoko, namoko makemere. Yeah! Ceceni hakuhĩ nawe. Are you ready? Pale kilele. Namuona Yesu. Ananisubiri. Nimalize salama. Anikumbatie. Naseme. Pale, pale, pale kilele. Namuona Yesu. Ananisubiri. Nimalize salama. Anikumbatie. Nitajipa moyo pale kilele. Namuona Yesu. Sitakata tamaa. Sitakufa moyo. Anikumbatie. Naseme. Anikumbatie. Naseme. Nitafurahi maana anikumbatie. Haye naseme. Hey! mikono yake. Naseme na aseme mimi ni mshindi. Inua sauti sema pale kilele, pale kilele namuona na namuona Yesu anafanya nini, ananisubiri nami nifanye nini, nimalize salama, anikumbatie, anikumbatie kwa mikono yake. Naseme aseme mimi ni mshindi. Harĩa gacũmbĩrĩrio na Jesu arũgamĩte etereire ndĩkie rũgendo, ahĩmbĩrie na moko make merĩ, anjĩre niĩ ndĩ mũtoria. Ona he rũngĩ tũinaga rwa Gĩkũyũ, ahurũkie wendo-inĩ wake. Thank you Dr. Sarah K, nĩ rwĩmbo rwega mũno pare kirere gacũmbĩrĩ, na nĩma na ti itherũ nĩ tũkuona Mwathani, nĩ tũgũtoria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona bamĩrĩ ĩyo ĩtigĩtwo nĩ andũ, Ngai amũhe gũtoria na kũũmĩrĩria. Ona Irũngũ wa TPs nĩ matigĩtwo baba wa mathiko nĩ wa gatatũ kũrĩa Kawerũ Mũrang'a. Ona Maũrweni wa Rehabu, ndona Susan Mũmbi, ona mũndũ ũgwĩtwo Gacũhĩ, Gacũhĩ wa Royal Media, happy birthday. Mothe nĩguo birthday yake kũrĩa ũkĩendagwo nĩ Ngai. Ona andũ Admiro Kĩng'ori wa Magumu, thengio mũno, wa Mũtonya wa Prazan wa Gakere, wa Mase Wothiru, cũcũ wa Rũhiũ, ona mũndũ ũgwĩtwo Joseph Ndegwa arĩ kũrĩa Seattle, asanti sana. Na nĩtũkũririkana na bamĩrĩ ya Gĩthara kũrĩa mĩtato, brother yake ũgwĩtwo akoretwo mũrwaru, ahone na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani na kũmweterera na kũmwĩrĩgĩrĩra, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, na nĩ egũtũteithia, na nĩ egũteithia andũ ake, nĩ ekũhotanĩra andũ ake. Nĩ ma na ti itherũ atwetereire mũno, twarĩkia atwĩre tũrĩ ahotani. Ona nĩ ndona wakiki ũkĩnjĩra nawe nĩ ma na ti itherũ nĩ wakwo nĩ rwĩmbo rũrũ rwa pare Gacũmbĩrĩ. Ĩni John T. Suzy Boy, Mheshimiwa Jeremia Themedu aka Movaya, asanti sana. Ageithirio mũtungatĩri ũgwĩtwo Simeon Mwaura wa kũrĩa PCA Kayore, asalimike sana na watu wa Kayore PCA. Thank you so much and God bless. Asanti. Na tũgĩthiĩte wega na mbere na kwĩhoka na gwetera Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu rĩrĩa ruo ruoka, rĩrĩa mĩtangĩko yoka, rĩrĩa mathĩna moka, nĩ tũragwo nĩ hinya, nĩ tũcayaga, tũgacakaya, tũkarĩra, tũgetugutania, tũgatindĩkĩrĩrio nĩ maũndũ, ona tũkagĩa na mathĩna mangĩ, meciria maitũ makorwo matirĩ na thayũ, ona tũkarigwo nĩ atĩa tũgwĩka. Nĩ kwega kwenda kũkũririkania ota ciugo ciaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu thĩinĩ wa Ayubu 5 mũhari wa 18, akiuga nĩ gũkorwo nĩ aturagia mũndũ agacoka akoha wega, gũtihia nĩ amũtihagia na moko make, no mo macokaga kũmuonia atĩ Ngai ona gatagatĩ-inĩ ka mothe andũ no marĩgeragĩra maritũ. Kwĩ maũndũ marĩtũkoraga mĩtũrĩre-inĩ ĩno, kwĩ maũndũ marĩũkaga magatũritũhĩra, kwĩ maũndũ marĩũkaga magatũhinyĩrĩria, kwĩ maũndũ marĩũkaga magatheca ngoro citũ tũkaga hinya na tũkorwo nĩ hinya, ona rĩngĩ magatũkinyĩra. No Ngai o ũcio ĩ mũmarehi, Ngai o ũcio nowe ũcokaga akamoha wega, Ngai ũcio nowe arĩkia gũtihia na moko make, moko macio tũiga matũhĩmbĩrie, nomo matũhonagia, nĩ tondũ Ngai, he is Jehovah Rapha, nĩ mũrigitani wa ma, na tuge mũrigitani puru. Rĩu mũndũ ahutie harĩa arwarĩte mathĩna marĩa wĩnamo, nĩgetha ndoka ngũhoere ma mũtũrĩre ũyũ, agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ, hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko. Hoyo geiga hoyo, hoyo mũrigitani wa ma, mũrigitani wa ma nĩ ũyũ, hoyo mũrigitani wa ma, Yesu ene njĩra ya gũthiĩ matinĩ cikaro iratwetagĩrĩra, ũyũ ĩnĩwe ũtheri witũ wa ma. Arĩa marwarĩte ya ũiru, ũyũ mũrigitani wa ma, thecagwo cindano nĩwe. Ũyũ mũrigitani wa ma, Yesu we nĩ njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, ciikaro iria tetagĩrĩra. Ũyũ we nĩwe ũtheri witũ wa ma. Cindano nĩyo kiugo gĩake. Ũyũ mũrigitani wa ma, Wathecwe mwe caitani akora. Ũyũ mũrigitani wa ma, Yesu we nĩ njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, ciikaro iria tetagĩrĩra. Ũyũ we nĩwe ũtheri witũ. Ĩ ũyũ nĩwe ũtheri witũ wa ma, mũrigitani wa ma, mũthoni wa mũno. Nĩndakuona wĩ gatũndũ arĩa njĩra rũciũ mwĩmwe ya mathiko ma mamu wa Daniel wa Kenya. Ona nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa kũrĩa Mĩrema agĩcokia ngatho kũrĩa maramanyitĩrĩire, ona bamĩrĩ ya Mũgenyo harĩ andũ aina hingo ya kũhurũkia mamu wa Urusia Wangari Mũgenyo karirikania moro poleni sana na arĩa maragera mahinda maritũ. Mũrigitani wa ma aromũrigita na mũhonie. Itanakũhera ngũririkanie cia wingũ nĩ gũkuo nĩ materebega thomeru mena ũigĩrĩrĩku, na nĩ atĩ ona nĩ ũraheo cashback wĩta customer wahũthĩra wingũ kũgĩra na app ya wingũ. Ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store ũmĩ download kana wandĩke SMS kiugo wingũ kũrĩ 20425, na nĩkĩo tũroiga wingũ, let's go. Oh yes, na mũrigitani wa ma ũkũrigitwo maũndũ maku moke marĩ mega mũno. Njĩtĩkĩria ngũhoere. Nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũcokeria ngatho, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega kuona nĩ ũtũkinyĩtie haha, ũgatwenda, ũgatũiguĩra tha, ũgatũririkana, na ti wega twĩkĩte, nĩ tondũ twĩhĩtie na nĩkĩo tũkumbũra mehia maitũ, ona ũgatũma tũkorwo twĩho mũthenya wa Jumatatũ ĩno ya mũthia ya mweri wa kenda. Tũkwenda gũkũgatha mũno Ngai na gũkwambararia nĩ maingĩ na manene ũtwĩkĩire na marĩa ũgũtwĩkĩra. Nĩ tũkwenda Mwathani gũkwĩhokera mĩtũrĩre itũ na maũndũ maitũ rĩu tũkĩrĩkia mweri wa kenda tũkĩingĩra wa 10. Nĩ tũkwenda gũkwĩhokera ngoro ici cinyiinamĩte na ciũrĩtwo nĩ hinya, ta bamĩrĩ ya andũ 16 marakuire, ona arĩa angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao. Mwathani Ngai ũmanagĩrĩria, momĩrĩrie, no magirie maithori, no mateithie gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma. Arĩa arwaru Mwathani Ngai ũromacerera na ũhonia waku, no mahonie tondũ we nĩwe ũtũhonagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkwenda Mwathani gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũcerera andũ aku na kũmarũmbũiya mabataro-inĩ, mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, ona mũtũrĩre-inĩ Mwathani, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Mũico wa mweri tũbataire mbia tũrĩhe mathirĩ, tũrĩhwo, tũrĩhane, tũteithie Mwathani kwĩgomania. Mwathani mũiguathana na mũtugĩra matarĩ mawĩra marogĩa name na matarĩ wĩra waku mararuta biacara irwarahũka na irogĩa na umithio. Mwathani tũmenyagĩrĩre, tũgitĩre, tũrangĩre mogwati-inĩ maingĩ na mĩtino, twarie thakame ya gatũrũme Mwathani ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra ya mũndũ na gũkĩra ya nyamũ igũrũ rĩa ũmwe witũ, na nĩgetha tũgitĩre mahinda-inĩ maya. Ririkana bũrũri witũ na ũtongoria waguo na maũndũ mothe mawĩgiĩ gwata economy. Ririkana ona arĩa menja wa bũrũri Mwathani Ngai. Ririkana andũ aku othe Mwathani kũrĩa marĩ, ũmagarũre, ũmacenjie, makũmenye, magũtaũkwo, makumbũre, mahonoke, magũtũrĩre, na arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko na kanitha waku ũririkane gwata ndungata ciaku. Witha wĩ hinya, wĩ mũtugi, nĩ ũrũaga mbara, tũrũĩrĩre, tũhotanĩre Mwathani Ngai. Gomana na mabataro ma ũmwe witũ, tũteithie ona tũkĩneana arutwo othe moko-inĩ maku makĩingĩra mweri wa 10 wa gwĩka igeranio, na arĩa angĩ kwambĩrĩria igeranio cia kũrĩkia ikĩro iria marĩ, ũromaririkana no arutani no meke maũndũ mega na ũhoro wa mũgomo wa lecturers a university cia mũingĩ na maũndũ marĩa mangĩ Mwathani wĩyonanie. Rĩu Ngai wathana, Ngai mũtugi na mũtũmenyereri, tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo tũkĩgera kũraya na gũkuhĩ, igũrũ na thĩ, na kũrĩa guothe tũragera ũtũmenyerere, na andũ aku makoimagara na makinya tharama, na mahũthagĩra indo iria Mwathani wĩkuanaga na arĩa macitwarithagia ũromamenyerera Mwathani Ngai. Nĩ tũkwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ tũgwĩtĩkia maũndũ-inĩ marĩ mothe, no rĩrathime na arĩa othe makuruhaine narĩo, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire Mwathani. Tweneana na kũrĩa tũkĩrĩkia Mwathani mweri ũyũ wa kenda tũkĩingĩra wa 10, twĩ moko-inĩ maku. Tũigue, twĩtĩke, tũhingĩrie, tuonekanĩre, tũhatũre, tũnyamarũre, tũtoranĩrie, tũhotanĩre, tũtongie, tũkinyĩrie wega waku Mwathani. Ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũtũme tũgĩe na thayũ, ona ningĩ ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya, ona ningĩ tũgacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na rĩu nĩ ngwenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mwenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ, kĩgĩe na inyuĩ. Tũkĩrĩkia mweri ũyũ wa ĩtandatũ, mweri ũyũ wa kenda, tũkĩingĩra mweri wa 10, tũgĩtũra kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya, twĩ mawĩra-inĩ, twĩ mĩciĩ-inĩ, twĩ biacara-inĩ, twĩ bũrũri-inĩ na twĩ nja wa bũrũri. Kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na ndakena nĩ gũikarania nawe. Mwathani akũrathime, akũhe kĩrĩkĩro kĩa kĩa mweri wa kenda, ona ningĩ kĩambĩrĩria kĩa kĩa mweri wa 10. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũkorwo agĩũka na nĩgetha akorwo agĩgũthomera mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha akĩrĩkania namo nayo timu ya kũihũria Jomo wa Nyathira, Joy wa Macharia nĩ megũkorwo magĩũka na nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ ũcio, na ngakena mũno nĩwe gũthiĩ na mbere na gũtwarana na niĩ. Nĩ ũnjohaga mũhotoro wa ũhoti nĩguo ndiga o rĩu we wacoka rĩu ningĩ wambia ũka gũtũkũma gũkũ Jomo. Hello. Hi. Hi. Hi, Muturi. Amkira. Ndwakena wathi ũcio. Hi, my dear. Hi, I'm fine. How are you? I'm good. Long time. Long time Tulia no see you. Si uamke tu nisalimie. Oh, hi, how are you? Tulia. Eh, kora kora ina nginya ũkagũithia indo. Akĩbomora ceceni. Muturi kego nina muturi. Eh. Muturi, no ngũgeithia. Ũgeithia ngeithia na guoko. Atakĩrĩ. Itacirwo. Okũrũgama tu mũgeithie. Webuta handũ agima matiaria. Muturi kego rũgama. Ngeithie ũrũgamĩte. Atĩrĩrĩ, ngeithie ũrũgamĩte karĩ kĩ? Kangeithi karĩ kĩ? Ithe ti kũria Rũgama ngũgeithie. Eh. I swear ndigũkũhagi, rũgama ngũgeithie. Muturi rũgama. Ngai manga ko. Ndĩrenda gũikaria gĩtĩ kĩu. Yani muturi hujani miss. Oh. For real, for real. For real, for real. Hizo siku 10 na hata huwezi nipigia simu muturi yani. Nilikupigia. Yani kama Jambo, Aca. rafiki yetu Anjĩrire inafikaga hapa na atĩrĩrĩ. Muturi. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ũti Muturi arata, we are just colleagues. Yes. Nĩguo ndanũkire Friday. By the actually, it is the truth. Muturi madoge. We have been just colleagues, not even See, friends. then let me prove you wrong. Stand up, I agree. Muturi rũgama na kĩheo areherwo. Muturi rũgame. Ona harĩa thutha. Muturi. Kaũra kĩũra. Ũguo nĩguo ũraga ũkagũa. Kuhĩrĩria Muturi. Nĩkĩ rĩu ũyũ coka coka na gũkũ mũrehe Jomo. Mũrehe arĩkĩrie andũ. Rehe Muturi. Rehe Muturi haha. Muturi. Ĩka ndĩmwe kaihana nderira Ngai. Muturi ũroya Karibu, nĩkĩ? karibu, karibu, karibu. Muturi. We nawe thiĩ ũgekĩre Congithia Muturi na gĩtĩ na gũkũ. Coka na gũkũ Muturi. Ekĩrĩte mburĩki. Njĩkĩrĩte ceni. I don't know. Ngari nginya ndĩrĩ nginya na nyamũ ya neutral. Ndĩrĩ na nginya neutral atĩ no ĩthiĩ free. Gũthiĩtwo ihiga na hand brake. Na hand brake. Let me tell you, Nika ohe mũndũ mistake ũkũ nĩ Muturi wa Mũirũ. Nginya niĩ. God Thank you. knows. Muturi wa Thank you, Mũirũ. thank you, thank you, thank you. Karibu sana. Ona ithuĩ nĩ tũkũmicĩte na nĩ wega mũno gũcoka. Ndĩitũrũre kora kĩhĩka na mathaa bado nginya ũrĩa twĩra twarie ndagĩka 10. Twaheo nginya nĩ Jeff Rutha twĩrwo gũtirĩ mohoro. Gũtirĩ ng'ang'a ero mathaa make manana nĩ mathiru. Enda kũiya mbembe. Mũkwaria ũguo. Enda kũiya Let me tell you, me I had missed Muturi. Thank you Even so the much. fans knew. Yes. Yes. Yes, thank you. They knew. Wandehera wandeheire kĩ? Niĩ mwenyewe. Eh. Tundu kĩheo gĩaku. Niĩ mwenyewe Muturi. Oya kĩheo gĩkĩ. Oya kĩheo gĩkĩ. Ĩ gĩkĩ. To gũkĩa gũkĩa gĩkaire gĩtĩ hakĩrute wĩra. Eh, Muturi naye. Coka na gũkũ Muturi. Jomo jomo umenye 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 Muturi coka. umenye umenye ndahinga nawe ndithemba ũkĩinũka ndũmeri. Muturi kaĩ ũnjĩtigagĩra. Thank you. Ah mũno. Mũno mũno. Eh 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 hũthũ nĩ nditũ nĩ gwĩtua. Eh kwĩ andũ ũngĩtigĩra onawe. Eh eh. Muturi ũnjĩtigagĩra nĩkĩ? Kwĩ andũ ũngĩtigĩra maũndũ maingĩ. Ne ta mangĩ. Eh ũguo. Aragia ũrĩa thiginire. Eh maũndũ maingĩ. Nĩkĩ ũragĩthigina moko? Nĩ kũmaka. Nĩguo atĩrĩrĩ. Ũyũ karĩ we werĩtwo nĩ agoka. Na nĩ akĩkinya. Na nĩ akinya. Alafu naona ndona notice ũyũ ndima smart ũmũthĩ. Eh ũtherete mũno by the way. Thank you, thank you. At Muturi least. kwani ndũkũrwo maũngeithie? Ndakũgeithia na guoko. Ndakũgeithia na guoko. No na andũ mamicanĩte ũguo manamicana ũguo cema Tũhorie kamera. Hold on, horia kamera. Tũhorie kana horie kamera ici. Ũrũgame. Ndũkanetige Muturi reke ngwĩre nginya niĩ reke niĩ no ndũe mbara ciaku rũgama ngũgeithie. Nĩ wega no ũrũe nĩ wega. Niĩ nginya ngiuma mũciĩ nĩ njĩrire mũthuri ndathi kwĩra mũthuri nĩ ndĩramũmicite. Rĩu nĩ oĩ. Nĩ oĩ. Ndũkaigue wĩna wasiwasi. Sawa sawa. Eh eh. Kora gĩthigina. Ĩka atĩrĩrĩ niĩ ngũmaka ndĩramaka tondũ rĩu rĩrĩ. Ngũma nĩ kũhũrĩrwo thimũ haha. Nĩ ndikwenda thimũ ici. We nĩ kũgĩrwo kũgĩrwo. Kũgĩrwo kũgĩrwo. Eh ngoro nyeteirwo angĩtia atĩ he mũndũ ũranyenda. Ah, anywho. Anyone. Anywho, thank you. Karibu sana. Nĩ Thank you so much. Nĩ tũrakũmicĩte na Nĩ ũrani eheria tũ. We nĩ ũramicĩte? Karĩ kũngĩboci ũraboci Ah, issues. nĩ kũria. Ici ciakwa ngũboci nginya cikaingĩra na mwena ũyũ. Hĩ niĩ ndikaga ũthamaki wa matu-inĩ kwĩna ndungata gũkũ. Ndũkahingĩrĩrie ngoro yaku. Akorwo kwa mwathani ngaingĩra thuru mũturi. Ingĩra. No nginya ngaingĩra. Ah, nĩ thank you Ngai arogathwo. Wona na no akarĩ nĩ ũhoro ũcio. Ũgũbatara Nginya watheũka. Nginya watheũka nĩ ũhoro ũcio waku. Eh thank you. Wetwa maceria ingĩra matu-inĩ thuru mũturi rĩ. Akĩrĩ mwathani. Ndikanaga ũthamaki. Akorwo nĩ mũturi. Otherwise no ũrahunjia. No tũrahunjia mũno tũhunjĩtie mũno. Ehe. Ĩni. Nĩkĩo tũrĩ wanjĩte igongona na rĩmwe. Nĩngũgwĩta. Ndarekete wambe ũhurũke. Ĩĩ ĩka igongona rĩa gũtũcokeria ngatho we. Ũgatũthĩnjĩra. Eh tũkũrandũra. Ĩĩ toguo twĩta atĩ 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 ũgĩtuo kĩrĩa. Ĩĩ. Nĩ no twĩkĩre igongona no twamũkĩrithie. Ũgatũmunda mũndũ mbahaca mbahaca. Ĩni. Na gĩathĩ. Gũcokeria ngatho. Gĩathĩ twambe tũtandĩke. Gĩathĩ mũgũthiĩ kũrĩa kũrĩa mũrĩaga. Ĩ tũkenda gĩathĩ. Tũkarĩa. Ĩĩ. Mũndũ arĩaga kũrĩa Mũndũ arĩaga O, mũndũ arĩaga kanitha kũrĩa Eh, athiĩ. mũndũ arĩaga kũrĩa kanitha kwao. Kũrĩa gwitũ ndaimirwo Kũrĩa nĩ kwanyu- mĩtugo. kũrĩa kwanyu twĩragwo tũtikamũkĩre na ithuĩ. Kũrĩa gwitũ ndaimirwo. Kũrĩa kwanyu twĩragwo tũtikamũkĩre. Gwitũ ndaimirwo nĩ mĩtugo. Eh, na na nĩ maronete. Nĩ marone nĩ maronete. Nĩ maronete. Arĩa gwaku. Eh. Turi no we no nĩ ũni understandaga. Na nĩ na nĩ haya mara moja nĩ thaa inyanya. Inoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburũka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a ikundi cia mũingĩ mwena wa Gatuanyaga kũrĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morotete aruti wĩra amwe kaunti ĩyo nĩ kuogomia tabarĩra cia thirikari kwĩguna o kĩũmbe. Moigĩte aruti wĩra amwe makoretwo makĩerekeria rori cia mahiga mĩciĩ-inĩ yao na arĩa angĩ makamendia mahiga marĩa mabataire kũhũthĩka waki-inĩ wa barabara cia wodi ĩyo. Na rĩu morĩtie ngavana Kimani Wamatangi kũmũrĩka na kinyi aruti wĩra acio nĩguo maigĩrĩrĩke ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratũmenyithia. MCA wa wodi ya Gatuanyaga Thika Jack Makong'o nĩwe ũhithũrĩtie ũrĩa matirio iria cirerĩkana nĩ cia gwaka barabara cia mũingĩ mwena ũyũ wa Gatuanyaga cikoretwo cikĩgarũrwo na cikĩenderio andũ kĩũmbe mwena ũyũ handũ ha gwaka barabara ta ũrĩa ciathĩrĩirwo. Akiuga aruti amwe a wĩra a thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩo maratabania ciĩko ici na kwĩguna o ene. Ici nĩ indo cia kaunti iteirwo mũndũ nake rĩu matikahutia rĩu mũkorwo mwĩma tũthiĩ mũciĩ ũcio ũngĩ rĩu acio nĩ mũciĩ wa kaigana ici nĩ matirio cia kaunti citĩtwo gũkũ ũyũ nĩ mũciĩ wa gatatũ wa kana O matirio cia bara ĩno ciothe nĩ kwendio ciendetio. Ona tũtikũĩ kũrĩa kũngĩ rĩu twacoka kuo nake tuone nake tuone nake ũrĩa araitĩrwo matirio cirendio mbeca baribari cash thĩinĩ wa ici nĩ mbeca cianyu, ici nĩ mbeca cianyu mũrutĩte igoti, cigatinio mũndũ wothe wĩna biacara Gatuanyaga, cigatinio andũ aya andũ. Aikari a Gatuanyaga magĩkindĩra ũhoro ũyũ makiuga mena ũira wa atĩ aruti a wĩra a thirikari ya Kiambu makoretwo makĩnyitanĩra na aikari amwe kwĩguna ũkĩũmbe. Ayo nĩo marakũrĩa, ũrarĩo nĩ arĩa wĩnao, gavana arĩa marakũrĩa wĩnao macho. Na rĩu bara ĩno hĩndĩ ĩrĩa ĩna maĩ mwanake ũcio ndarĩ kĩndũ athũkũmaga, rĩrĩa maronete nĩ guoka gũthondekwo nĩ marakenera, rĩu thaa ici tigũkena marakena. MCA Kung'u akĩũria aikari a Gatuanyaga gũikara marĩ maitho na kwaga gwĩtĩkĩria mũbango ũyũ ũthiĩ na mbere. Wona rori yothe ĩraita thĩinĩ wa mũciĩ na nĩ weka wega nĩ kuga ndũngĩtĩkĩra ũndũ ũcio, nĩ irigo na ũcio nĩ ũici na ũcio nĩ mbeca cianyu cirakoma kwa mũndũ mũciĩ. Koguo nĩ mbeca anake ao matwaraga na nduthi, handũ ha nduthi ciao ithondekwo na wona barabara ũrĩa cihana rĩu matwaraga kwa garaji. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Gatuanyaga Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa mahiũ nĩarokire kũragwo nĩ mũingĩ na amũria mwaki itũũra-inĩ rĩa Icagi-inĩ ĩmwe ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kũringana na Kamau Maina, kwĩrwo atatũ maũbanĩirie mũciĩ wake mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ na methara na ng'ombe ciake 2. Oigĩte aiguire ngui yake ĩgĩkũga na ndagĩka nini athandambu na mũingĩ kwĩyumĩria, ĩndĩ akora kana wakora ng'ombe icio nĩ cikũiyĩtwo. Ongereire kuga thutha wa gũtabania birigiceni itũũra-inĩ makorire ng'ombe icio ikĩenda gũthĩnjĩrwo handũ kilomita 1 kuma mũciĩ-inĩ gwake, na hau nĩho mwĩkũĩrwo ũmwe aremirwo gwĩthera na aikio ngono nĩ mũingĩ na kũhũrwo mbara kĩũndũtho. Mwĩrĩ wake nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kĩrũgũya. Nake mwene marua mũici wa ng'ombe, mũici wa ng'ombe we mahũrĩrio mũkothera ũici wa ng'ombe gũkũ ũndũ ti mega, iria cikuagwa andũ maiya gũkũ mũciĩ magakua makathĩnja makathĩ na nyama magatigĩra mwene rũa na mara. Maroka rĩu makaiya na maiya makathĩnjĩrwo vau magakua nyama imwe imwe magatiganĩria, rĩu ũgakora rĩu ũgu rĩu wĩinĩ mũingĩ na ũkoretwo wĩ mũingĩ na nginya ndagĩka ĩno tũraraga nja mũno, mũndũ akomaga toro akarĩkia ĩrĩ ndũkĩhurũke mũndũ akĩire kĩndũ gĩake na thayũ. Tũrĩkĩrie kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa airĩtu a ũkũrũ mũnini gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mathingatĩtwo metheme kwĩingĩria ũgwati-inĩ wa kũruta nda. Atongoria a ikundi cia mũingĩ nĩo mathaganĩtie mathomo kũrĩ airĩtu icio, kuona aingĩ ao makoretwo makĩruta nda na njĩra cia thiri. Hamwe na ũguo no matarĩirie bata wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩũrigiti kũrĩa